Na reke ngwĩre Samido, wona akĩrũĩrĩrwo nĩ nyamũ, ah, nĩ mũthuri kĩa, my friend, he is a man and a half. Kũrora tu ũthaka wake, ũgacoka anyita anyita ngita maya Ngai amĩkunya ũguo tang. Acoke atumũre kanua gake arie, waigua kĩmũgambo Jehova. Ah, onawe wĩ nyamũ ndũngĩtigithia, oh, ndũngĩtigithia. Even you, if you are animal, you cannot, you cannot, ndũngĩtigithia mũgambo ũcio. Mĩaka ĩyo yothe njikarĩte rĩ, it is true, ndirĩ ndonana na mũndũ kĩmwĩrĩ. Na angĩkorwo mũndũ areciria nĩ maheni rĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ ndanaonana nake nĩ eyumĩrie auge. Angĩkorwo angĩkorwo he mũndũ, angĩkorwo he mũhiki hau wanakorwo na mũceneneko handũ hau, na aseme sasa, tondũ ũhoro ũcio, ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo na debate nene mũno kũrĩa online. Na kĩama gĩa Sisi kwa Sisi, hena mũndũ ũroragia kũrĩa mwena wa TikTok. Wega ta wega, mwĩroreri wa Holy J TV, ũyũ nĩ mũcenene kiwĩgatũ na ngũkĩte gũkũ kwa Holy J kũrĩa ndĩrakũria ũtuĩke wa gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube Holy J TV, TikTok no Holy J TV, ona gũkũ thĩinĩ wa Facebook no Holy J TV. Na oho mwĩroreri wakwa rĩ, kũrĩa thĩinĩ wa YouTube niĩ njĩtagwo Mũceneneko, thĩinĩ wa Facebook no Mũceneneko, mũsubscribe na mũni follow, na thĩinĩ wa TikTok onakuo mũni follow Mũceneneko. Hello guys and welcome back. Gũkũ nĩ kwa Holy J TV na Mosby's TV. Na ũmũthĩ nĩ twacokia ũhoro wa interviews. Na ũmũthĩ twĩna the king of voice overs cia Gĩkũyũ, twĩna one other than Mũceneneko. Mũceneneko. The king of what? Mũceneneko nĩ akoretwo agĩtrend na njĩra nene mũno, na niĩ twĩna Mosby's tauga no nginya tũmwethe nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ online, na agĩtũthererie maũndũ maigana ũna marĩa tũkĩonete kũrĩa akoretwo akĩaria. Na reke ona Mosby's akorwo akĩmũgeithia hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩanjia show ĩno. Na niĩ ngagetwo Mosby's TV na ngakena mũno nĩ gũkorwo ngĩcemania na Mũceneneko mũthenya wa ũmũthĩ, na ndirĩ ndacemania nake, no mũthenya wa ũmũthĩ ndacemania nake. Njitanĩre na ithuĩ ketha tũkorwo tũkĩmũrehera live ĩmwe kwa ĩmwe hamwe na Mũceneneko. Nao nĩ kũgĩire kĩũngũngwa, warĩ mwarĩ, kĩenji mũtĩ. Hizo majina zilitoka wapi? Niĩ ndĩrenda Mosby's ambe anjĩre atĩrĩrĩ, kwao gĩcagi nĩ kũ? Aya, gwitũ gĩcagi nĩ mwena wa Embu, kũndũ kũĩkaine ta Runyenjes constituency. Kaĩ taigua Gĩkũyũ kĩu nĩ kĩrathiĩ na kũu Embu. Augaga nĩ ngatho. Nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ kuga atĩa? Kurudisha shukrani. Nĩ kurudisha shukrani. Yes. Na ithuĩ tũkiugaga nĩ wega. Rĩu naniĩ wega ta wega nĩ ndagĩũka gũkũ kwa Mosby's TV na Holy J. Niĩ nĩ njĩtagwo Mũceneneko, nĩ niĩ mũiguaga kũrĩa thĩinĩ wa nenda cia TikTok, Facebook na YouTube, ngĩrũria ngĩmwĩra kũrĩa kumĩrire gĩcanjama, kĩũngũngũa, kĩenji mũtĩ, warĩ mwarĩ, thigithigi, thogothogo, na mũico mũico ngamũhe gatũrũ ka ũhoro. I am the face behind the voice. Mũcenene. Ĩĩ. Na nĩ ngatho na nĩ twatĩĩka mũno gũkorwo nawe haha. Nĩ tũĩ thaa ici nĩwe ũrarĩa industry-inĩ ya voice over. Nĩ inyuĩ Na mũrauga. It is in the It is it is true, eh? obvious nĩwe ũrarĩa thaa ici, tondũ ta thaa ici tũngĩrora, we nĩwe ũkuĩte mũrigo wa voice over artist othe a Gĩkũyũ. Na how does that make you feel, being the king in what you do? Unfortunately niĩ ona personally ndirĩ ũndũ njiguaga ngĩ make any difference. It doesn't make any difference on me, tondũ niĩ ndutaga wĩra ũrĩa nyendete, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra ũrĩa endete rĩ, nduonaga ta hena ũndũ ũreka. No rĩu ũkoragwo wĩ ũndũ wa gũkenia ngoro yakwa mũno ngĩigua atĩ Mosby's na Holy J nĩ mara declare atĩ I am the king of voice over in Kikuyu, which is good. Na nĩma it is true, because very recently nĩ ndĩrakinyirie 20 million views on my account, on my platforms. Kũrĩa YouTube ndĩna 71,000 subscribers, kũrĩa Facebook ndĩna 84,000 followers, na thĩinĩ wa TikTok nĩkuo kũrũrĩte mũno, ndĩna 170,000 followers. Na ngamacokeria ngatho cia mwanya na ngamera mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra, na ndĩ haha nĩ ũndũ wao, thiĩ na mbere kũmarehera marĩa marahiũha hĩndĩ ĩrĩa maraumĩra, o thaa icio me mahiũ, Holy J ngamahe. Congratulations nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hau thaa ici. Na he mũndũ ũngĩkorwo ũgĩciria mũceneneko anjia juzi na gũtirĩ struggle akoretwo akĩgerera nĩgetha akinye hau akinyĩte, maybe no ũtwĩre thabarĩ ĩno ya content yanjirie ha? Thabarĩ ĩno ya content mũndũ wĩtwo Holy J ndamĩambirie 2021 na ndambirie hĩndĩ ĩrĩa ndatumaga, ndandĩkĩtwo wĩra wa gũtuma thĩinĩ wa kĩganda kĩmwe kĩa mũcaina kũrĩa Kikuyu Kiambu Consti- Con- Kiambu Kikuyu constituency. We, finally ndahota kuga constituency. Ugaga constituency. Njugaga constituency. Hey, Jesu nĩ mũnene. It has been a fight. Kũrĩa Kikuyu constituency, Kiambu County, ndatumaga kũu na rĩu ngĩruta wĩra wa gũtuma 2021 twatumaga PPE cia cia gwĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ makĩthondeka andũ a corona. Rĩu ndekorire nĩ niĩ mũthuri kũu, no nĩ mũndũrũme thĩinĩ wa atumia acio angĩ othe mabundi marĩ atumia. Na rĩu handũ hena atumia rĩ, hatikĩagaga mũceneneko. Rĩu magĩceneneka niĩ ngĩkora ai ndatire ndĩ mũboeku tondũ ndiragĩceneneka ta atumia arĩkũ. No rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngĩboekire mũno rĩ, na mũthũngũ oigire if you can't beat them join them rĩ, ngĩkĩona ona niĩ ngĩgĩkagia mbũthĩ ciakwa kamwe kamwe, na ngĩona nĩ iramakenia Holy J. Rĩu ndona nĩ ciramakenia ngiuga atĩrĩrĩ, mbũthĩ ici rĩ, na nĩ ndathomeire ũmemerekia 2015 nĩ ndagraduatire na a degree in journalism kũrĩa Presbyterian University of East Africa, Holy J. Atĩ wa graduatire na kĩ? Degree in journalism and mass communications. No rĩu wĩra waga ngĩambĩrĩria gũtuma. Rĩu ndambia gũtuma ndona handũ handũ ingĩmemerekeria rĩ, nĩho ndambĩrĩirie mũcenene. Rĩu ndaikia mbũthĩ ciakwa ndona nĩ iramakenia rĩ, ngĩririkana nĩ ndathomete. Ngĩona mbũthĩ ici irakenia atumia aya rĩ, ona no cikenie andũ angĩ na gũkũ nja. Rĩu ngĩona ndĩkĩandĩkage script cia mũceneneko, maũndũ marĩa mareyumĩria, ngamatangatha, ngamaikĩria andũ. Hĩndĩ ĩyo yarĩ 2021, na rĩu nĩ ndagĩrutire wĩra ũcio o nginyagia ũmũthĩ ũyũ mũkĩmenyete. Ĩni. Koguo wĩna mĩaka tuge ta ĩrĩ na? Ĩĩ ndĩna mĩaka ĩrĩ, nĩ tũmĩte ĩtatũ tondũ rĩu ũyũ nĩ ũgĩthirire, tũkũingĩra October, November, mwaka nĩ wathira, koguo ndĩna mĩaka ĩtatũ kuma rĩrĩa ndambirie gũceneneka. Na ũngĩtarĩria atĩa gathabarĩ kau ka mĩaka ĩyo? Gathabarĩ kau ka mĩaka ĩyo gatikoretwo ge kahũthũ, tondũ kwanza ta 2021 yothe rĩ, nĩ ndarĩ na challenge nene mũno ya gwĩciria, ya kũ understand ũrĩa audience yakwa ĩrenda. Nginya nĩ ndakinyĩte handũ ngacenjia channel yakwa ngamĩta rĩtwa rĩa gĩthũngũ, tondũ he hĩndĩ ndekire story ya gĩthũngũ ĩgĩ trend mũno. Rĩu ngĩciria atĩrĩ, kana njĩkage story cia gĩthũngũ. No rĩu nĩ yakinyire handũ rĩu story ĩyo ĩgĩ trend, ici ingĩ cikaga gũ trend ndeka na gĩthũngũ. Rĩu ngĩcoka ngĩka story ĩngĩ ya gĩkũyũ, ya rũracio rwa Mũthoni wa Mũkiri ũrĩa wathomaga mohoro Inooro TV atanauma, nayo ĩgĩ trend. Rĩu harĩa ya trend ĩire rĩ, ngĩmenya rĩu kuma haha, tondũ nĩ njũĩ gĩkũyũ wega, rĩu ndĩciĩka na gĩkũyũ cio. Hĩndĩ ĩyo nginya rĩu nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩire na permanent name for my channel, ngĩmĩta Mũceneneko, na rĩu ngĩgĩcihũraga ciothe na gĩkũyũ, na rĩu nĩ mũndũ nĩ anogaga. In fact wĩra ũyũ wa online nĩ ũnogagia mũndũ, Holy J na Mosbiz TV, mũndũ nĩ anogaga wona ũrekĩra video, ũcagũrĩte biũ biũ gwĩkĩra video, ũgacoka ĩgakorwo na views 500. Hau nĩ ma. Ngai, nĩ ũkũnoga, niĩ ndanogaga nginya ngaga gwĩkĩra after 3 days, no rĩu ngona atĩrĩrĩ, ah reke tu ndĩnjikaze ĩ, reke ndĩnjikaze, ngesukuma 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 ũguo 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 nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu njĩkĩraga video after 1 hour ĩna 2000 views which is it is good, eh? Good. Ĩ nĩ njũĩ industry-inĩ ĩno ya content rĩmwe nĩ tũkoragwo na huwa tunakuwa cyber bullied sana. No tũririkanie incidents ĩmwe wanarumwo mũno online nginya ũkĩigua ta ũgũkua ngoro kana ũ delete channel icio ciothe? Ona ti ya tene, he nĩ ndĩrarumirwo ica ikuhĩ haha. Reke ndĩmũthomere ũrĩa ndĩrandĩkirwo. Tuonie wega ta wega. Ndĩrandĩkĩirwo haha wega ta wega. He mũndũ ũranyandĩkĩire atĩrĩrĩ, no thome haha, ta thoma, ta mathomere ũmere. We kĩgui gĩkĩ, seneta wa Nyĩrĩ nũ njege ĩno. Rĩu rĩ, Nĩ ũgũtũhe ga screenshot gaka nĩgetha twĩkĩrĩre mwĩroreri hau nĩgetha makorwo makĩmenya maũndũ marĩa tũgeragĩra gũkũ online. Ĩĩ nĩ tũgeragĩra maũndũ. Rĩu ĩno rĩ, ĩno nĩ ũrona haha nĩ 11 hours ago nĩguo numirwo. Ndetwo kĩnyamũ kĩu, ndetwo kĩgui gĩkĩ, ndetwo njege na ndige ũhĩĩ. Rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrarumwo nĩ mũndũ ũtoĩ na hatirĩ ũndũ ũmwĩkĩte. Ndĩrekĩte ũguo ngeka ka video ĩ, rĩu ngathoma ka video kararĩ na senator, no senator ũcio ararĩ wa Murang'a. Rĩu ngĩ confuse ngĩandĩka ngiuga nĩ senator wa Nyĩrĩ. Rĩu nda realize ũguo njĩkĩrĩte video rĩ, ngĩ apologize hau comment section ngĩmera my apologies nĩ senator wa Murang'a. Rĩu nake ũyũ rĩ, handũ ha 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 etĩkĩre kuoya apology yakwa rĩ, athire kũnuma akĩnjũria atĩ Agĩgwĩta kĩguyo ũguo. Akĩnjĩta kĩguyo ũguo. Na agĩgwĩta kĩo. Na njege. Na nĩ wega mwĩroreri rĩmwe mũkamenyaga ona ithuĩ we are human sometimes no no wĩkĩre video na ũkorwo ũhĩtĩtie hanini. Be kind to us. Be kind to us sometimes. Na rĩu Ona ti ona to ũhoro wa gũkorwo mũndũ e kind kana kĩ, no nĩ atĩ mũndũ amenye atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, mũndũ ũyũ ũraruma ndimũĩ, nake ndanjũĩ, gũtirĩ twacemania, hatirĩ thirĩ wake ndĩnaguo, no akira ũguo, aigua tu etereire o kaũndũ kahĩngĩcane kanini ũguo, athiĩ na mbere eke atĩ, anume. No thaa ingĩ rĩ, niĩ ndĩmeraga ingĩaga kũrumwo, ingĩikara mũno itekũrumwo rĩ, nĩ ndigagwo ai, kaĩ hena ũndũ itareka wagĩrĩire. Rĩu nĩ nyendaga kũrumwo ũguo once in a time nĩgetha ngamenya hĩ hena ũndũ ndĩreka na nĩ ũrakinyĩra andũ. Tondũ rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ arathikĩrĩria video yothe nginya arakinyĩrĩra hau hena tũmahĩtia, arona eke atĩa, arumanĩre hau. Rĩu ona mwanuma nĩ wega kwĩragwo irumi nĩ irio cia mũgendi thabarĩ-inĩ ĩno ya matu-inĩ. Ningĩ mũndũ ũrakũruma nĩ kuonania nĩ akũĩ already. Ĩĩ nĩ anitambũĩte, nĩ anitambũĩte rĩu tũtigũkĩũria we waigua nĩ ũkũrumana rĩ, angĩkorwo stress yaku yumaga na kũrumana rĩ, niĩ ndĩ haha numa. Ĩĩ nĩ ndamahe rũtha. Okay, na niĩ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Thabarĩ ĩno ya kũrumwo rĩ, ũrĩ watwara mũndũ igoti-inĩ nĩ gũkũ misuse? Aca, rĩu rĩ, hena ũndũ ũmwe ĩ, ũngĩciria wĩcirie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ona yes nĩ akũruma, yes wĩna right ya kũmũtwara igoti-inĩ, no ũgeka mathabu ũkona atĩrĩrĩ, ũrĩtwaraga andũ hĩndĩ ciothe warumwo? Ĩĩ Ndũngĩtwara andũ ta ndũngĩtwaraga andũ hĩndĩ ciothe, tondũ rĩu rĩ, thĩiniĩ wa ta tuge in a span of one week rĩ, warumwo nĩ andũ ta 50, ũkũmatwara othe? Ndũgũgĩkorwo na wĩra mũingĩ. Rĩu ndĩtindaga magoti-inĩ, handũ ha njarie content cia andũ arĩa ega mataranuma, nĩ ndinde ngĩhĩkana na aya maranuma. Rĩu acio nĩ tũtiganaga nao, ndirĩ ndeciria gũtwara mũndũ igoti-inĩ, rĩu tũgĩikaraga ũguo nao ona marĩ oru. Rĩtwa gakundi komũ, rĩtwa gakundi komũ nĩwe, nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ, rĩtwa gakundi komũ nĩ rĩa Samido na ũrĩa wokire na rĩtwa rĩu twĩ nake haha, reke atwĩre rĩu rĩtwa rĩu rĩ, gwatuĩkire atĩa Samido agĩtuĩka gakundi komũ surely? Rĩu rĩu gakundi komũ rĩ, in fact reke njuge atĩ ti niĩ ndarĩambirie, no nĩ niĩ ndĩrĩheithĩtie ngumo. Niĩ nĩ thikagĩrĩria redio cia Inooro cia Gĩkũyũ mũno, rĩu he hĩndĩ ndathikagĩrĩria redio ya Kameme, hĩndĩ ĩrĩa mbĩtĩka cia ndũgũ ya Samido na Karen Nyamu yambirie rĩ, he hĩndĩ Kĩhenjo ataragĩria ũhoro ũcio akĩthoma ngathĩti yake ĩrĩa athomaga kũrĩa Kameme atanoima. Rĩu handũ ha gwĩta Samido Samido rĩ, amwĩtaga kĩrĩa gakundi ko gakundi komũ. Rĩu naniĩ ndaigua karĩtwa kau ngĩigua kaĩ rĩtwa gaka we no karĩe. Kararĩa. Nĩ kararĩa. Rĩu hĩndĩ ciothe rĩ, rĩu ngĩambĩrĩria rĩ, ndaugaga Samido kana gakundi komũ. Rĩu andũ magĩthiĩ ũguo mamenyete atĩ Samido nĩwe wĩtagwo gakundi komũ, rĩu thaa ici ona ngĩta Samido ndimwĩtaga Samido, ndĩmwĩtaga gakundi komũ, andũ nĩ mamenyire nĩ nĩwe na onake we mwenyewe akĩrĩtĩkĩra gakundi komũ. Ũriai kĩngĩ. Aya, okay. Tũkwendaga ngwendaga kũria atĩrĩrĩ niĩ ta Mosby's TV. Nĩ challenges irĩkũ ũgeragĩra nacio, ũcemanagia nacio rĩrĩa ũreka content apart from kũrumwo? Yes. Rĩu challenge nene ya YouTuber rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo strike. Ũmenye strike ĩkoragwo ĩ YouTube ĩgĩkũhe warning atĩ no ĩkũhingĩre channel yaku ũngĩhũrwo strike ithatũ. Strike nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ weka story yake, nĩ maũndũ meho tondũ niĩ kwanja njĩkaga atĩ niĩ ndirĩ blogger one, niĩ njaragia ũhoro ũrĩa wĩho, so me I do reporting, I don't do blogging. Rĩu kwĩ mũndũ ũkwaria ndeto ciake na ciĩho ciĩ in the public domain, no akaigua itinamũkenia. Rĩu ciaga kũmũkenia rĩ, akera YouTube atĩrĩrĩ, strike warn this person atĩ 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 video ĩno yakwa aria rĩ, ndĩnangenia. Rĩu YouTube ĩgagũtũmĩra strike ĩyo. Ũngĩtũmĩrwo strike ithatũ rĩ, nĩ wa nĩ YouTube yaku nĩ ya channel yaku nĩ yahingwo. Rĩu ũhoro ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, strike iria igĩrĩ ndanahũrwo Mosby's na Holy J rĩ, ndahũrirwo nĩ aini a nyĩmbo cia gospel. Ti mũthũngũtho. Ona ti mũthũngũtho. Aini a nyĩmbo cia gospel nĩo ndaribota ũhoro wao, ona nĩ ũhoro ũĩkaine nĩ andũ othe. In fact ona nĩo maumire na ũhoro ũcio, no akaigua no hihi mũndũ akona atĩrĩrĩ, ta hihi ũrateithĩka mũno ũkĩribota ũhoro ũcio. Rĩu nĩ makĩhũrire, iria igĩrĩ ndanahũrwo njega rĩ, ndahũrirwo nĩ aini a nyĩmbo cia gospel, na niĩ ngiuga ũũ, gũtirĩ ũndũ wao ona ũmwe ngarĩrĩria. Ona mangĩka atĩa kana atĩa, gũtirĩ ũndũ ũmwe ona wao ngarĩrĩria, no hĩndĩ ĩrĩa magakua rĩ, ngorwo ndĩ muoyo rĩ, nĩ ngaribota nĩ mahurũ. Rĩu rĩ, ndũgĩtũgwetere ona kaleta kamwe ka mũini ũcio ũmwe. Ĩĩ tũtikũgweta nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩrĩa Tũhe mũceneneko cia their own security. Reke maikare ũguo tondũ nĩ meyũĩ, nĩ meyũĩ nĩa na ti a mũthũngũtho nĩ a gospel. Reke maikare ũguo, hĩndĩ ĩrĩa makahurũka ndakorwo ndĩ muoyo na ndakorwo ngĩceneneka ndakorwo ndĩna hinya rĩ, nĩ ngatangatha ciao hĩndĩ ĩyo. But for now nĩ maikare ũguo, ndikwenda gũtangatha ona kwanja ndaigua mandakaria, reke maikare ũguo. So we harĩ kuma ũkĩ compare aini a mũgithi na a gospel, ũ prefer arĩkũ? In fact rĩ, you know, aini a mũgithi rĩ, nĩo makoragwo na icanjama. For example rĩ, Samido ainaga nyĩmbo cia mũgithi na nĩwe the king of drama mena Karen Nyamu wake. Rĩu niĩ hakwa rĩ, ona mũno mũno video iria irĩaga mũno rĩ, nĩ cia aini a mũthũngũtho, na gũtirĩ mũini wa mũthũngũtho ũrĩ ndĩ ndeka kĩrĩa content yake akanjarĩria ũru kana akanjĩra maũndũ moru. Ũrĩa ũtakenagio, ũrĩa ũta kĩrĩa ũndũ ũrĩa ũtakenagio nĩ content yake rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, content yaku yekwo na ndĩnagũkenia rĩ, tiga kwĩra YouTube ĩhũre strike. Njĩra niĩ mũceneneko atĩrĩrĩ, video wekĩra yakwa ndĩnangenia ĩ, ruta. Mosby's ndanaruta video nyingĩ mũno, njĩkĩte cia mũndũ akaigua ai ndanakena, onokorwo nĩ ũhoro wĩ in the public domain. Tondũ naniĩ ndĩ mũndũ rĩ, na onake nĩ mũndũ rĩ, ngaruta video yake, ũhoro ũcio ũgathira. No rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, mũini ona ũmwe wa mũgithi wananjĩra ndute video yake atĩ anga nĩ atĩ in fact aingĩ ona nĩo manjaragia ndĩmarĩrĩrie mũndũ amenyeke. Ta rĩu Samido ingĩikara itekũmwarĩria, oyaga thimũ akahũrĩra, akanjũria we nĩkĩ we ũtarĩtie ciakwa. Ona hau nĩho tũgũthiaga. Rĩu rĩ, na rĩu ona gũkĩagĩria ũhoro makĩria rĩ, Samido o ũcio rĩ, oire thimũ yake akĩhũrĩra akĩnjĩra mũndũ wakwa, reke ngũikĩrie nyama ũrĩe we. Rĩu agĩkĩnjikĩria nyama ngĩrĩa, mũndũ ta ũcio ena ũru nawe? Ndarĩ na ũru nawe. Na ũcio nĩ mũini wa mũgithi. Andũ arĩa ũngĩ expect atĩ aini a gospel atĩ makorwo nĩo mena ũmũndũ rĩ, ona arĩa mainaga nyĩmbo cia mũgithi nĩo makoragwo na ũmũndũ kũmakĩra. Ĩni. Na rĩu twĩ ũhoro-inĩ wa Samido rĩ, no ndirikane hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya last time hĩndĩ ĩrĩa arĩ US. Hĩndĩ ĩyo nginya nĩ augire nĩ athondekire ka video e kũrĩa mena mbũri cia US, akĩrĩithia mbũri cia US na akiuga nĩ egũgwetha. Na nĩma nĩ watuonirie video atĩ nĩ agwetha na ũgĩtwĩkĩrĩra ka recording ka thimũ. Koguo nĩ mwaragia maita maingĩ. Samido nĩ twaragia, in fact the last time kĩrĩa tũrarĩte rĩ nĩ last week, okĩte kũrĩa gwitũ mũciĩ, arĩ home arĩ Dagoretti. Nĩ okĩte kũrĩa magĩka show ya Canjamũka mena wa Kĩrumba na Karangũ nĩ mokire kũu na tũgĩkenanĩra mũno. Niĩ ndiamuonete live live, rĩu nĩrĩo rĩrarĩ rĩa mbere, na reke ngwĩre Samido wona akĩrũĩrĩrwo nĩ nyamũ, nĩ mũthuri kĩea my friend, he is a man and a half. Kũrora tu ũthaka wake, ũgacoka anyita ngita maya Ngai amĩkunya ũguo tang. Acoke atumũre kanua gake arie waigua kĩmũgambo Jehova. Onawe wĩ nyamũ ndũngĩtigithia. Ndũngĩtigithia even you if you are animal, you cannot, you cannot. Ndũngĩtigithia mũgambo ũcio. Ĩni rĩu nĩ ndĩrakenia nĩ kũmuona live kũrĩa ndũnyũ, nĩ aragĩũkĩte na tũronana and he's a good guy, he's a very good guy, na nĩ aheire shout out akĩina. Kwanja ainire rwĩmbo rũrĩa rwake rwa atĩ kanua njohi-inĩ nĩ atĩ nĩ waragia mũno, ainire akĩnyinĩra akĩnjĩra atĩ mũceneneko kanua njohi-inĩ nĩ waragia. Wĩ hau? Ndĩ hau ta makama. Na rĩu rĩ, bado tũrĩ o ũhoro-inĩ ũyũ wa Samido. Samido nĩ gũkoretwo na drama ciake nyingĩ mũno mena Eddie Nderitu na Karen Nyamu. Na thaa ici nĩtũronire Eddie Nderitu nginya thaa ici nĩ acetũrete US biũ, nginya ciana ciake rĩu cirathomera kũu. Na kũrĩ andũ gũkũ mareciria, kwĩna andũ mena mawoni ngũrani. Amwe mareciria ĩno nĩ drama, amwe mareciria ũhoro nĩ ũhoro wa ma ũyũ ũrathiĩ na mbere. Na rĩu we tondũ nĩ mũgĩcemanĩtie na Samido na ũkamũthimania ũguo rĩ, na wĩ mũndũ wĩ mũceneneki wĩ gatũ rĩ, ũrona atĩa? Rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, mathiĩ na mbere na drama icio. Samido Koguo nĩ drama. Na nyamũ wake o whether it is drama or not, me, I don't care. Niĩ ona nyendaga hĩndĩ ĩrĩa kũranyitana mũno makĩria nĩgetha ngona cia kwaria. Rĩu niĩ ndi ũhoro wa kũmenya kana nĩ ma kana nĩ drama, niĩ ndirĩ hau. Niĩ bata nĩ matuthũre icanjama, niĩ ngona ndeto ciakwa. Rĩu Samido ciana ciake ithomere US kana mathiĩ na nyamũ Dubai kana mathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ mathiĩ. Kwanja ona ngenete mathiĩte na nyamũ, agathiĩ on stage agatuthũra gĩcanjama, ngokĩra ũtukũ ngona cia kũriba. Rĩu mathiĩ na mbere o ũguo hau makinyĩire, mwaendelee na hiyo gear. Okay, mũceneneko, nĩ twaiguĩte ũkiuga atĩrĩrĩ, ndwendaga kuonania ũthiũ waku, wendaga andũ makũmenye na thauti. Ũreciririe atĩa ũrona umĩre mũingĩ-inĩ? Rĩu rĩ, nĩguo nĩma niĩ ngĩanjĩrĩria rĩ, intention yakwa ndĩarĩ kuonekana ũthiũ, tondũ niĩ ona ndiĩkaga, niĩ ona kĩrĩa ngĩambĩrĩria ndiĩkaga interview, niĩ ndekaga o voice over. No rĩu aragia ũguo, no twende kũmuona, no twende kũmuona kĩ kĩ ndeto nyingĩ. Rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ, hingie wendi wa mafans akwa. Koguo ndeyumĩririe nĩ ũndũ wa kũhingia wendi wa mafans akwa arĩa mendaga kuona the face behind the voice. Koguo na rĩu thaa ici rĩ, tondũ nĩ ngĩkoragwo ndĩ busy mũno ndĩ mũrutwo rĩ, thaa ici nĩ tũhingĩte cukuru, koguo kĩrĩa ndĩrakiuga ndĩgĩũke ndĩkĩonekane for now, tondũ ningĩ manjaga rĩu mekũnjaga biũ nyambe thiĩ ngatho rĩu harĩiguaga o mũgambo. No demand ya mafans nĩyo yatũmire ndĩkĩyumĩrie. Sue Gacambi. Sue Gacambi nĩ arĩa kũgweta na akiuga nĩ ũmũrehagĩra customer na njĩra nene mũno mũno mũno, na akiuga we wĩ mũndũ wa bata mũno. Hihi onake nĩ mwaragia toguo mwaragia na Samido? Ĩĩ, ona Sue Gacambi nĩ twaragia, tondũ rĩu ta hĩndĩ ĩyo arĩ gũkũ Kenya nĩ twacemanirie kũrĩa gwake Ngei, na ngĩigua auga eha mũceneneko ũcio ndĩmuone na nĩ ndĩmũtũmagĩra mbeca, nĩ andehagĩra customer. Rĩu Sue Gacambi nĩ twamenyanire o nenda-inĩ, onake akoragwo arĩ o drama queen. Rĩu tondũ nake agĩkoragwo e drama queen, e promoter wa aini a gũkũ Kenya kũrĩa US rĩ, rĩu nĩ tũkĩaranagĩria nake nĩ ũndũ wa gũgĩteithania kĩwĩra-inĩ. No rĩu mũno makĩria nĩ tũkĩũĩ endagia macini cia gwĩthegetha. Ĩĩ, endagia athuri a plastic. Na atumia a kĩrĩa? Athuri a plastic na atumia a plastic. Rĩu nĩ tũkĩaragia nake hapa na pale, na nĩma ũguo augire atĩ nĩ andũmagĩra mbeca. Ĩĩ, nĩ andũmagĩra mbeca, ndingĩaga kuga nĩ ndũmagĩrwo, tondũ anandũmĩra na ngarĩa na ngaigua wega. No ndirĩ ndeka direct marketing ya indo icio ciake. No rĩu rĩ, o kũgweta tu Sue Gacambi ũrĩa wendagia macini cia gwĩthegetha rĩ, kũringana nake nĩ augaga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga agĩe na customer. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ akĩgĩa na customer rĩ, na nĩ akĩnjĩkĩria kĩndũ rĩ, githĩ ti wega tũgĩkũranie wĩra-inĩ ũyũ? Nĩma. Ĩni. Na tũrĩ o ũhoro-inĩ ũcio wa gũthegethwo na gũthegethana rĩ, he ka interview ĩrĩgĩte gwĩka ka my friends, kũrũria na mũhĩa wa maingĩ, na ũkiuga wĩna mĩaka we karũndo hau na bado cobwebs ciaku citirĩ cirona mũhuri. Tamba ũtũthĩrĩrie ũhoro ũcio, tondũ after ka interview kau nĩ kũmĩrire drama nene mũno kũrĩa online. Andũ makiuga nĩ gũtũhenia ũratũhenia, angĩ makiuga akorwo nĩ ũguo maybe wĩ wa kĩama kĩu kĩngĩ kĩa sisi kwa sisi. No twende ũtũthererie hau, twĩre kũrathiĩ atĩa, kũngĩthiĩ atĩa wĩna mĩaka ĩyo na ndũrĩ bado ũrakinya hakuonana kĩmwĩrĩ na Rĩu reke njuge wa mbere ndĩna mĩaka 31 na rĩu mũndũ, ĩĩ, mũtikone ta ndĩ mũnyinyi. I am 31 years old. very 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 much 31 years old, na mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ngũkĩrũga ngĩthiĩ 32. Na rĩu rĩ, mũndũ kũringana na watho wa Kenya rĩ, mũndũ etĩkagĩrio gũthegethwo na gũthegethana akinyia mĩaka 18. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakinyirie mĩaka 18 nginya thaa ici rĩ, I think nĩ kĩndũ 13 years ago, eh. Rĩu ndagĩkinyia rĩ, mũtũrĩre wakwa mbere ĩyo na thutha ũcio, mũtũrĩre wakwa mĩaka ĩyo yothe njikarĩte rĩ, it is true ndirĩ ndonana na mũndũ kĩmwĩrĩ. Na angĩkorwo mũndũ areciria nĩ maheni rĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ ndanonana nake nĩ eyumĩrie auge. Angĩkorwo Ndĩrahenania. Angĩkorwo he mũndũ, angĩkorwo he mũhiki hau wanakorwo na mũceneneko handũ hau, na aseme sasa, tondũ ũhoro ũcio, ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo na debate nene mũno kũrĩa online. Na kĩama gĩa Sisi kwa Sisi, hena mũndũ ũroragia kũrĩa mwena wa TikTok, na bado no nyende ũtũthererie. Nĩ nyonaga ona nĩ wĩkaga story ta icio, na obviously mũndũ akĩũria ũguo onake ena reasons ciake na nĩ arabatara answer. Mwĩre. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, kĩama kĩu gĩa athendeki arĩa mathombothagwo thende na magathombotha nacio rĩ, ke nyambe njuge ningĩ ũrĩa ũngĩkorwo ena ũira atĩ ndĩ wakĩo, akĩyumĩria tuonie wũi atengemanie ũira kĩng'ang'ainĩ andũ mone. No ũhoro nĩ atĩ atĩrĩrĩ, niĩ cukuru ĩyo ndĩramwĩra thomaga rĩ, thomagĩra ũtungatĩri. Na rĩu thĩinĩ wa kanitha wa Orthodox ũrĩa niĩ ndungataga rĩ, nĩ twĩtĩkagĩrio mũndũ athomera ũtungatĩri acagũre kwenda kũhikania kana kwaga kũhikania. Na rĩu niĩ ũrĩa ndĩiguĩte ona hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩraga thĩinĩ wa cukuru ĩyo rĩ, ndaiguaga ngwenda gũtungata itahikanĩtie. Koguo angĩkorwo nĩ survive ĩte mĩaka 31 itonanĩte kĩmwĩrĩ na mũndũ rĩ, ona ĩno ĩngĩ ndigũgĩ survive. Ĩna ma? Ĩĩ, ĩĩ nĩguo. Thaa ici ũmenye, thaa ici ũmenye mĩaka ĩno ya kuma 18 nginyaga 30s hau nĩrĩo mũndũ akoragwo arĩrĩmbũkĩte ũũ, ũrenda gũtegethana rũcinĩ na ranji na thaa 10 na hwainĩ. No rĩu nake Ngai rĩ, nĩ akoragwo ecagũrĩire ake, ta arĩa Paũlũ augaga atĩ ũngĩkorwo no ũhote gũikara ũtarĩ na mũtumia rĩ, nĩguo wega, nĩgetha ũtungatĩre Ngai, Jehova Ngai waku. No okorwo nĩ ũĩ wĩ hau ndũngĩhota gũikara ũtarĩ rĩ, caria mũtumia, hikania, thegethana, mũgĩe ciana tũingĩhe. Na rĩu rĩ, wauga nĩ ũrathomera gũkorwo priest. Yes. Na story imwe nĩ wĩkaga imwe controversial mũno, ta ũkĩaria ũhoro wa ũthendekia, ũhoro wa gũthegethana, we waragia ũhoro cararũkũ. Nduonaga nĩ hegũkinya handũ acirika aku makorwo na ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ we? Rĩu rĩ, nĩ makorwo mena ciũria, no mamenye atĩrĩrĩ, James Mwangi wa Ngũgĩ rĩ, is there a problem? James Mwangi wa Ngũgĩ rĩ, James Mwangi wa Ngũgĩ rĩ, nĩwe mũtungatĩri. No mũceneneki wĩ gatũ rĩ, nĩwe ũmemereka, Memerekagia. Mahote gũtigithũkania James Mwangi na mũceneneki wĩ gatũ. Mũceneneki wĩ gatũ nĩ mũmemerekia, no James Mwangi nĩ mũndũ, nĩ mũtungatĩri. Koguo wanyona kũrĩa ground-inĩ kanitha-inĩ ngĩhunjia rĩ, ũmenye ũcio nĩ James Mwangi ũraria. No woka nenda-inĩ waigua kĩrĩa ngĩmemerekia ndeto cararũkũ rĩ, ũmenye ũcio nĩ mũceneneki wĩ gatũ, nĩ andũ erĩ kĩ different. No ta ũrĩa Kĩengei ahunjagia kiumia, no ta ũrĩa Pastor Ben Gathũngũ ahunjagia kiumia, no thĩinĩ wa rendio rĩ, tũkoragwo na Kĩengei guka witũ waku wa Nairobi. One. Rĩu niĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrakinya handũ ũkandigithia mũno. Ndĩna kĩũria kĩa mũico tu. Ũria kĩa mũico tu. Kĩa mũico tu. Ũria. Mĩaka 31 ona ũũ tũkĩigua kũnyonga monkey. Ehe. Reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Gũtirĩ gwakinya handũ ũkona hinya ũcio nĩ wakira hinya wa mwĩrĩ? Rĩu rĩ, in fact rĩ, reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Holy Jane na Mosby's TV nĩ atĩrĩrĩ, waigua o ta ũrĩa Ngai eyamũragĩra andũ ake tene rĩ, ona thaa ici no eyamũragĩra. Tondũ hena sister wĩho ndĩronire thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria agĩkũngũĩra mĩaka 90, ena mĩaka 90, no ĩrĩa acambĩte eta sister nĩ mĩaka 70. Ndarĩ anyitwo na any scandal, ndarĩ agwa, atũire e service-inĩ ya Ngai. O ta ũrĩa Jesu Ngai ethuragĩra andũ tene, ona thaa ici no ethurĩire. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũmwe wa arĩa Ngai athurĩte mamũtungatĩre matekuonana, matarĩ na merirĩria ma kwenda gũthegethana kana kũhikania rĩ, nĩ ũyũ wĩ haha ũgwĩtwo James Mwangi. Rĩu okorwo we nĩ ũrarigwo nĩ atĩa hangĩũka hakorwo mũndũ atĩ nĩ egũikara ũguo rĩ, we tiga kũrigwo tondũ we ndũcagũrĩtwo. We tiga kũrigwo, we thiĩ ũcarie mũtumia ũhikie mũgĩe Ciana. Niĩ ndaikara ũguo ndathurwo nĩ Ngai rĩ, Ngai nĩ Ngai mwambĩrĩria wa thabarĩ ĩno rĩ, nowe ũkamĩrĩkĩrĩ nowe ũkamĩrĩkĩrĩria. Na rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ o ũcio wa kũhikania na kũhika rĩ, Ĩĩ. Ndĩna mĩaka 30 niĩ, na nĩ hikanĩtie, ndĩna a wife and a kid. Ndwĩriragĩria environment ĩyo? Aca, I have never pictured in my life mũndũ ũgwĩtwo Mosbys. Ndirĩ ndoyona ũguo atĩ ndĩna mũtumia atĩ tũhikanĩtie. Nĩ nyendete gũthiĩ mohiki, in fact nĩ ndĩroragĩra mohiki mũno, no ndirĩ nderirĩria ũhiki wakwa. Aca, ndirĩ nderirĩria ũhiki wakwa, ndirĩ nderirĩria gũkorwo atĩ no ndute mũirĩtu kwao oke gwakwa atĩ tũhikanie tũtuĩke atĩ tũikarage kũu tũgĩage ciana. Ndĩrĩ yanjũka meciria-inĩ makwa. It has never ever come into my mind. Ona thaa ici ndĩroka. Na ona hĩndĩ ĩrĩa ndatuire itua rĩa gũthiĩ rĩa gũthiĩ seminary gũthomera theology na ũbatha rĩ, ndatuĩte tene, no rĩu nĩ hĩndĩ ndĩronire chance. Ndatuire itua rĩu tene o 2019 na kũu 2020, no nĩ hĩndĩ mwaka ũyũ nĩ kĩrĩa nĩguo ndĩronire chance ya gũthiĩ gũthomera seminary, na bado ndĩraigua o hau noho meciria makwa marĩ. Ĩĩ, matirĩ marategetũka. Nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũkũ inspire mũno industry-inĩ ĩno ũngĩrirĩria gũkorwo take na ministry yake? Ngwĩciria niĩ mũtungatĩri ũrĩa ũngĩni inspire mũno rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Gĩthirĩ, ũyũ wa kanitha wa Theophilus, tondũ Bishop Gĩthirĩ mena Rachel wa Kuria rĩ, nĩ mani inspire mũno, tondũ their teachings are true. The history they tell about the Bible, ũrĩa maũndũ marĩa mothe ma korwo andũ nĩ meroragĩra TV-inĩ yao ya Theophilus TV rĩ, marutani mao nĩ marutanĩri makinyanĩru biũ. Hatirĩ handũ mategetũrĩtwo. Orthodox nĩyo ĩkoragwo na the best theology teachings, na the same same teachings in Orthodox rĩ, ciĩgiĩ Bibilia ũrĩa yandĩkirwo, nĩa mandĩkire, ona mũtaũrĩre wayo rĩ, noguo Bishop Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Kuria marutanaga. Koguo nĩ nyendaga mũno onani Ngai ahe athiĩ na mbere kũndirithia, thiĩ ngĩkũraga kĩroho, onani nginya hau makinyĩte. Ĩĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa atungatĩri, Kĩengei Reverend Ben, rĩrĩa warĩ kanitha-inĩ wake, Joycelyn kana Mrs JCM, nĩ warathĩte harĩa mbere kĩng'ang'a-inĩ na ũkiuga mwana ũcio wĩ hau agakorwo o ta Asen, agakorwo e kaboi. Na thaa ici nĩ tũronire nĩ nyina wa Kĩengei ũraciarirwo. Na ũkiuga wĩ nama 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 nama. Ĩĩ, nama nama nama. Ndaugĩte gegũka kangĩtako kahĩĩ. No rĩu ngoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Holy J, kairĩtu githĩ onako to kana? Nĩ ma. Na rĩu thĩna wanyu na mwana na nĩ agĩciarirwo nĩkĩ? Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Holy J na Mosbys TV, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ekuonana na mũthuri wake kĩmwĩrĩ rĩ, ũhoro wake, ũhoro wao ũthiragĩra hau. Kũu kũngĩ rĩ, nĩ mwathani woyagĩrĩra, akamenya kana karĩa gekũgĩo, gegũkorwo ge kahĩĩ, kana ge kairĩtu, ge kerũ kana ge kairũ, ũcio nĩ ũhoro wa Ngai. Ithuĩ wĩra witũ rĩ, no kwĩrirĩria tũngĩrirĩria, ta niĩ nderiragĩria hagĩe kahĩĩ kangĩ, nĩgetha at least ithe wa Joycelyn rĩ agĩciarwo. Tondũ rĩu rĩ, Kĩengei rĩ, nĩ aciarĩte nyina maita merĩ na ithe rita rĩmwe. Rĩu niĩ rĩu niĩ merirĩria makwa marĩ kũrĩrĩra Joycelyn narĩ agĩciarĩrwo baba wao. Tondũ rĩu rĩ, ũmenye Kĩengei ena kana ga gwake Zia, gatuĩtwo nyina, na kahĩĩ gake gatuĩtwo ithe, na rĩu arakĩciarĩrwo nyina rita rĩa kerĩ. Rĩu niĩ wendi wakwa warĩ kũrĩrĩra mama Asen, mama kanitha, no rĩu naguo wendi wa Ngai rĩ, ũrĩa nĩguo ũtũkontrolaga ithuothe rĩ, warĩ Kĩengei agĩciarĩrwo nyina maita merĩ, ngwĩciria anga nyina wa Kĩengei akĩrĩ mwega. Ũngĩona Ngai etĩkĩrĩte aciarwo maita merĩ, mũtumia ũcio arĩ mwega. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa Kĩengei, onake nĩ akoretwo na drama nyingĩ mũno, na of late nĩ tuonire birthday ya Oprah. Mũirĩtu ũcio wake wa mbere, na nĩ atuthũrire drama nyingĩ mũno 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 gũkũ online. What do you think about that? What I think about that rĩ, o ta ũrĩa ndĩmwĩrire ciĩgiĩ gakundi komũ rĩ, drama icio niĩ hĩndĩ ĩrĩa cigũtuthũka drama ta icio rĩ, ngoragwo ngĩhũrĩrwo rũhĩ mũhuko. Ĩni, tondũ nĩ ndona ndeto ciakwa. Rĩu niĩ drama icio o ũrĩa marenda gwĩka, o ũrĩa marenda gũthiĩ gwĩka atĩ kũrũmania keki birthday-inĩ, menda gũkuana mathiĩ makuanĩte kĩng'ang'a-inĩ, niĩ ona nĩguo wega. Koguo Kĩengei na Kezia na everybody, thiĩi na mbere gũtuthũra icanjama, tuthũrai biũ nĩgetha mũcenene kĩone cia kwaria. Ĩĩ. Aya, okay, tũtigane na icio cia Kĩengei. Ĩĩ. Arĩ na mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku nĩ tũronire aini a nyĩmbo cia mĩthũngũtho magĩka launching kũrĩa Ruiru Stadium. Ĩ hihi we ũrĩ waikara thĩ ũgeciria no wĩke launching ĩmwe yaku njega mafans magũcokerie ngatho, tondũ thaa ici nĩ ũmenyekanĩte kona ũndũ wothe yarũma? Ũngĩ launch mũceneneko thaa ici tũngĩihũra kũu. Mũngĩihũra kũu. Rĩu o ta ũrĩa njugire ndĩ cukuru, koguo most of my time ndĩ occupied. Koguo thaa ici ndirĩ na meciria ma gwĩka launching kana event o yothe, no ndarĩkia cukuru rĩ, wa mbere nĩ ngeka graduation na nĩ gũgakorwo na ordination. Rĩu andũ ma look out, andũ arĩa othe mendaga kũndathima event-inĩ rĩ, nĩ ngametĩra ordination na kĩndũ gĩgwĩtwo graduation, hĩndĩ ĩyo nĩ magoka. No for now rĩ, manjĩtĩkĩrie tuonanagĩre gũkũ nenda-inĩ, ngĩmahe mĩceneneko na mathiĩ na mbere kũnũmĩrĩra na wendi ũcio, wendo ũcio mũingĩ makoragwo manyendete naguo rĩ, mathiĩ na mbere kũnyenda onaguo. Mĩaka 3 yathira nĩ ngametĩra graduation na ordination. Ĩĩ. Okay, tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa rĩtwa rĩrĩ mũceneneko, kũrĩ na mafans aingĩ mũno makwĩroragĩra marĩ nginya nja wa bũrũri. Ũrĩ wateithia mũndũ ona ũmwe arĩ na thĩna, ta ũrĩa tuonaga Karango Mũraya agĩteithia mũndũ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa Karango Mũraya akoragwo agĩka. Ĩ hihi we rĩtwa rĩaku kana mũceneneko rĩ, ũrĩ wateithia mũndũ ona ũmwe harĩa nja? Ĩĩ, nĩ ndĩ ndateithia mũndũ, na rĩu he mũndũ ndateithirie directly na aingĩ nĩ arĩa ndeithĩtie indirectly. He mũndũ, he mũtumia ũmwe twacangithagĩria mbia cia kũmũcokanĩrĩria mũtũrĩre wake, tondũ nĩ atete mwĩhoko nginya akenda kwĩita na ena ciana 3. Rĩu akinyĩte handũ agacukumwo nĩ mũtũrĩre nginya akenda kwĩita, na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria TikTok mostly, andũ magĩũka makĩmũteithia, agĩcokia mwana cukuru, akĩrĩha nyũmba, akĩhingũrĩrwo wĩra, na rĩu at least nĩ aikarĩte wega. Rĩu no rĩu ndeto ta icio niĩ ndikaga charity mũno, koguo andũ matiamenyire, no andũ arĩa makĩrĩ live thĩinĩ wa TikTok ĩyo twĩna a Wangũkũ rĩ, nĩ mamenyire mũtumia ũcio nĩ ateithĩkire. No rĩu andũ aingĩ nĩ arĩa ndeithĩtie indirectly. For example, he mũtumia wĩ harĩa Gĩthũrai wĩtagwo Cũcũ wa Nyoks. Cũcũ wa Nyoks hĩndĩ ĩrĩa ambirie kũmenyeka rĩ, amenyekire tondũ niĩ nĩ ndekire content yake. Niĩ ndokire mũthenya ũmwe Holy J, ngĩkora cũcũ wa Nyoks anumĩte. Arekeirie ka video ma akanjigĩrĩra irumi, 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 irumi. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, anjũria kĩ niĩ cũcũ ũyũ mũkũrũ ũyũ ũtarĩ njuĩrĩ ona magego ndarĩ, nena gakuo kamwe nendagia matheri. Rĩu na niĩ ndagĩkora nĩ ahororeire ũhoro ũcio rĩ, na niĩ ngĩkĩmenya mũguĩ wa ũtukũ rĩ, ũcokagĩrio o harĩa wokĩra. Na niĩ ngĩgĩthiĩ kũrĩa TikTok yakwa, ngĩmũitĩrĩra ciakwa, ngĩmwĩra ũrĩa atarĩ njuĩrĩ, ũrĩa atarĩ magego, ũrĩa atũraga na gĩtenge kĩmwe, ona endagia matheri, ta niĩ ndingĩrĩa matheri macio endagia. Ndamũitĩrĩra ndeto icio rĩ, andũ magĩciria rĩu andũ aya nĩ mamenanĩte, nĩ mararumana kĩ, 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 kĩ. No rĩu rĩ, cũcũ ũcio rĩ, ndauga ndarĩ magego rĩ, nĩ onire mũndũ ũkũmũrĩhĩra kũmwĩkĩrithia magego. Na very very soon nĩ ekũronchi magego make. Nĩ Magego artificial. ekuonania magego make, tondũ arĩ na igego, ngwĩciria nĩ aumĩte magego maingĩ, atigarwo na rĩmwe merĩ matatũ. No rĩu nĩ ũndũ wa niĩ kũmwĩkĩra video rĩ, ciathire nginya na nja wa bũrũri, akĩona mũndũ wa kũmwĩkĩrithia magego. Ndauga ndarĩ nguo igĩrĩ atũraga na nguo ĩmwe rĩ, atumithĩirio nguo nyingĩ biũ nĩ andũ me US na kũrĩa kũngĩ. In fact, ndĩrarire nake mũthenya ũngĩ aranjĩra atĩ thaa ici burana ĩrĩa ekĩraga, he burana, he mũndũ wamũgũrĩire burana ya ngiri ithano, ũndũ atangĩeĩkĩire we mwenyewe. Okorwo nĩ thimũ rĩ, nĩ agũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũkoragwo California, United States of America. Rĩu akoragwo na thimũ very classic ya mbeca nyingĩ ona gũkĩra yakwa. In fact thiaga hake ngaga kũruta yakwa ndigaconoke tondũ yake nĩ ya goro kũngĩra. Na he hĩndĩ anyitĩtwo nĩ gĩthĩna gĩa kũ gĩa gũtharĩrio kĩbanda gĩake. Andũ tũgĩka story yake bado andũ makĩmũcangĩra, rĩu nĩ akire kĩbanda kĩrĩngĩ na agĩcokereria. Kwa njĩra nguhĩ rĩ, mũtumia ũcio thaa ici mũtũrĩre wake nĩ wacenjirie, ena riri nginya ona nĩ akũrire njuĩrĩ, ona akĩgĩa kamwĩrĩ na akĩgĩa rĩtwa inene biũ courtesy of Mũceneneko gwĩka video ciake. Koguo ũcio ndamũteithirie indirectly na obviously tondũ nĩ ndakĩonire nĩ aranuma mũno rĩ, na ona cũcũ mũkũrũ e mũkũrũ rĩ, nĩ akoragwo na kaũirĩtu ka mũthemba, na nĩ tũĩ airĩtu marehe mbĩtĩka nyingĩ mũno rĩ, mahoreragio na mbeca. Mosby's TV na kĩrĩa na Holy J. Niĩ ngĩoya thimũ yakwa ngĩmũtũmĩra ngiri, cũcũ akĩhorera. Kumbe angahikia angamu ahiki Ona wakũra. Ona akũra mũhorerie na mbeca. Rĩu nĩ ndakĩmũtũmĩire ngiri ĩyo yakwa na nĩ agĩtũmagĩrwo mbeca nĩ andũ aingĩ a kũmũhe tu o kũmũ o tondũ nĩ amenyekire. You know, rĩu nĩ agĩteithĩkaga mũno indirectly ona thaa ici nĩ he hĩndĩ ndĩrarĩ nake na aranjĩra ũrĩa ateithĩkire. Ĩĩ. Mũceneneko, tũkĩrĩkia rĩu thaa ici we wĩ rĩtwa rĩnene mũno industry-inĩ, na ona thaa ici we nĩwe ũkuithagio mehia maitũ tweka story iria citarĩ njega kana story controversial. Ta rĩu ta Sunday ira ndĩrarĩ kanitha wa JCM na Kĩengei nĩ araragĩrĩria bloggers kana content creators. Ithuĩ tũtirĩ bloggers by the way, twĩ youtubers, twĩkaga entertainment news cia Gĩkũyũ, na nĩ aratwaragĩrĩria mũno na akauga atĩ nĩ tũramwarĩrĩria na story citarĩ njega, na aragweta Mũceneneko na arauga kĩũngũngwa warĩ mwarĩ. Koguo we wĩ rĩtwa inene thaa ici, na considering the fact that nĩ ũraingĩra ũtungatĩri-inĩ, where do you see yourself in the next like 5 years in terms of content and the brand Mũceneneko? Rĩu rĩ, wa mbere nyambe njĩre Kĩengei atĩrĩrĩ, niĩ njaragia ndeto iria njarie, na angĩkorwo nĩ aragwetire Mũceneneko na arauga kĩũngũngwa rĩ, nĩ kuga onake nĩ akenagio nĩ content cia. Koguo nyambe ndĩmũcokeria ngatho nĩ gũkorwo e fan witũ mũnene na gũtũhe platform, tondũ nĩ twaragĩrĩria story ciake na ex wake na nĩ atutũraga icanjama hapa na pale. Koguo onake nĩ agĩaga rĩtwa kũgerera rĩtwa ritũ na ithuĩ tũkagĩa rĩtwa kũgerera rĩtwa rĩake, tondũ rĩu obviously nĩ agĩkorwo na a very big online following, na hĩndĩ ĩrĩa akĩgweta rĩtwa Mũceneneko rĩ, ona niĩ nĩ ndakĩgĩa na following kuma following-inĩ yake. Rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ, icio nĩ ngatho cia mwanya kwĩ mũndũ gwĩtwo Mũthee Kĩengei, na njoke njuge atĩrĩrĩ, Nĩ bishop elect thaa ici. Bishop Ben Gathungu nĩ ahingũire kanitha mũnene mũno kũrĩa Nyahururu, ndaraheka ũhoro, headquarter nĩ JCM bypass. Rĩu njoke ngiuge atĩrĩrĩ, mũkũnjũrĩtie ũhoro wa oh, wa ũtungatĩri na Mũceneneko. Rĩu rĩ, o ta ũrĩa njugire rĩ, andũ mamenye gũtigithũkania mũtungatĩri na mũceneneki, na gũtirĩ ũndũ ũrarũgama. Ona hĩndĩ ĩrĩa ngaitĩrĩrio maguta nduĩke father, no ngathiĩ na mbere gũceneneka. Maigue na maigue wega, hatirĩ ũndũ ũrarũgama. Ndĩcenenekaga ndeto cia gũtũkenia twĩ gũkũ thĩ na ngamũhunjĩria ndeto cia gũtũtwara matui, nĩgetha tũtigakorwo hena handũ tũtingĩarĩirwo, tũgakena twĩ gũkũ thĩ na tũgathiĩ matu-inĩ, nĩgetha kĩrĩa o ũrĩa tũkenaga twĩ kĩrĩa twĩ hamwe gũkũ thĩ rĩ, ona matu-inĩ rĩ, tũgĩthiĩ ithuothe. Koguo hatirĩ ũndũ ũrarũgama. Father nĩ akagia rĩtwa rĩake nake mũceneneki agĩe rĩtwa rĩake. Mosby, kĩũria kĩa mũico tũrĩkie. Ngwendaga kũria kĩũria kĩa mũico na nĩ kĩũria tu kĩgiĩ ndeto ciĩgiĩ online. Arĩ na andũ upcoming marenda kũhana ta Mũceneneko, marenda kũhana mũno ta Mũceneneko, makorwo makĩaria ndeto iria irathiĩ na mbere no gũkorwo igĩtamba. Ĩ hihi ũngĩgeria gũkorwo ũkĩma advice atĩa, kuona atĩ rĩu content creators nĩ aingĩ mũno, yeah? Content creators nĩ aingĩ mũno nenda-inĩ, no aingĩ ao matirenda kũnoga, tondũ ngwĩrire atĩrĩrĩ, Mosbys na Holy J, niĩ ndambirie 2021, no rĩu thaa ici nĩguo mũranjĩka interview, thaa ici nĩguo nduĩkĩte kũmenyeka. No mĩaka yothe 3 rĩ, hatirĩ mũthenya itekĩraga content, gũtirĩ ndihurũkaga ngĩcaria ndeto iria cihiũhĩtie ngwatĩro nenda-inĩ heane. No andũ, hena andũ Matarenda gwĩka atĩ, matarenda kũnoga. Mũndũ arenda anjie ũmũthĩ, acoke rũciũ nĩ amenyekete ta mũceneneko. Ndĩmere atĩrĩrĩ, aca, tiguo gũthiaga. Ũmenye ũhoro ũrĩa ũrendaga ũrenda gwĩkaga online, ũcoke wĩke ũhoro waku purely. Andũ nĩ ũkũgĩa na following yaku. Tiga kwenda kũmenyekana na ihenya, gĩa na wetereri, wĩka content yaku original. Ndũkaiye kĩndũ kĩa mũndũ, ndũgoke kwa mũceneneko woe video yakwa wĩkĩre gwaku, tondũ ona YouTube nĩ ĩgũkũhingĩra channel yaku. Anyway, we ĩtĩkĩra kũnoga o toguo mũceneneko anogaga agĩcaria ndeto ici ciothe nenda-inĩ, akamũrehera rĩ na akamũrehera evidence ũrĩa andũ maugire, video ĩrĩa mũndũ arekereirie, ũhoro ũcio wothe rĩ. Ĩtĩkĩra kũnoga ũgĩcaria ũhoro waku wĩkĩre nenda-inĩ ciaku, na mũthenya waku wa kũnyita wakinya rĩ, no ũgacika. Gũtirĩ niĩ mũndũ wangiri hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndambagia rĩ, kwĩ andũ marĩ mbere yakwa na kũraihu mũno, no matiangiririe ngakinya hau nginyĩte, na ndiaigire content cia mũndũ. Koguo mũndũ ethondekere content ciake na wĩmenyerere kĩndũ gĩtagwo defamation na gũthũkĩria andũ marĩtwa, tondũ wathũkĩria mũndũ rĩtwa rĩ, bloggers nĩo mathũkagĩria mũndũ rĩtwa, tondũ blogger aikaraga ũguo agathondeka gĩ-story kĩa maheni kĩa kĩgiĩ mũndũ ta Samido, ũndũ ũtarĩ ho. Very, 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 very unprofessional, na nĩ ũndũ mũru mũno. No niĩ rĩ, ndĩ ta reporter rĩ, nĩ njeterere Samido auge ũndũ na niĩ ndigũ-report. Koguo niĩ, me, I just copy what has been there and paste it in my own unique way. No blogger arenda gũthondeka ũndũ wa maheni no getha athũkirie mũndũ rĩtwa. Amenye atĩ blogger ta ũcio rĩ, wathũkirie mũndũ rĩtwa rĩ, nĩ ũkũnyitwo na wohwo na ũbainwo mamirioni ma mbeca, na tondũ tũkĩrĩ na mbeca cia kũrĩha rĩ, nĩ kuohwo ũkuohwo. Koguo mũndũ emenyerere na mũndũ athondeke content yake originally. Nĩ ngatho mũno, mũceneneki, na ũmũthĩ nĩ njũĩ haha nĩ hauma kĩũngũngũa warĩ mwarĩ kĩnji. Na thigithigi na na thigithigi thogothogo. Ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ rĩu, andũ nĩ mamenya mũceneneko wega, na njuge nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo wĩ nduge thaa ici we ona tũngĩthondeka kĩama kĩa content, YouTubers a voice over cia Gĩkũyũ, we nĩwe ũngĩkorwo wĩ chairman. Koguo ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na gũkorwo wĩ hau at the forefront na gũtuonia ũrĩa wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo. Nĩ ngatho mũno, na kuma gũkũ kwa Holy J TV, mwena wa YouTube, TikTok na Facebook, ngauga nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera hau. Ũtuĩke wa gũ-subscribe, like, share, comment, na Mosby's. Na niĩ ngagĩtwo Mosby's TV, ngacokia ngatho cia mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Uma mũthenya witũ mũnene wa gũcemania na mũndũ twendete ũĩkaine ta mũceneneko. Niĩ ndĩ fan wa mũceneneko mũno, nĩ ndĩmwendete mũno na ngoro yakwa yothe na wĩra ũrĩa arutaga. Ngacokia ngatho cia mwanya, na niĩ ngĩtagwo Mosby's TV gũkũ mwena wa Facebook na mwena wa YouTube, yes. Adios. Gũkũ twĩka adios. Adios. We are gonna see you guys in the next video. All right.